so ngathi kageria matangatho maikuo etagwo Mary Waithera Githaiga na kĩu ketagwo Wilson Githaiga wa Hinga so aigua matangatho magitangatho hagwetwo Mary akoria guka Wilson etwo Mary u akerwo tu Waithera akaga he nĩ wega matangatho magathomwo mathirarĩ akagotha gũthũka guka kĩande akamwĩra Wilson Ngai nĩ mwega tũtinagwetwo Ndio wĩra coro 2010 2011 2012 tabarĩra ya kumeria nyau ndaĩta kĩrimũ kĩa Ngai Jopararu hĩndĩ ĩyo twĩna mũcaina akĩnjĩra njoe kamweke kau ngĩithanie mũciĩ ngiuga ngĩrora wega tha yakwa ngona ciorete kwĩhanda wega na inyanya mĩtambo-inĩ ya Coro FM wega mĩũru tũkiumeria nyau nyambe njoe kamweke ga kũgeithania kũrĩa mwena wa mũciĩ Gatũndũ nyambe ndĩ na Wilson Githaiga wa Hinga Mary Waithera wa Githaiga ngĩgweta famĩlĩ itũ yothe niĩ ngĩinũka hwaĩ-inĩ ĩrĩ ndakorire cũcũ akĩrĩra ngĩmũria cũcũ nĩkĩ ngwire tha inyanya Allah